kuratuika ate riu a Kenya ni marendaga muno gukorwo makiona thinema ino na marauga ate ni mekwenda mundu wothe urakuruhanirio muthigari wothe uranyitikanire atuike ate ni arakorirwo akioerwo ikinya riu kuragituika ate thinema ino iretwo Africa Eyes Blood Parliament in Kenya irakanjirwo ni tondu wa atongoria kuma thirikari-ini aria matanetikania nayo na kuragituika ikorwo ni yakorwo ikieherio riu kuratuika ate mbica iria iroetwo ni iria ciahuritwo hindi iria mbeu njithi riria kwari na mirurungano ya Gen Z yekinyitie kuria nyumba-ini ya iciriro kana bunge na mbica icio iria iratuika ate irakorirwo ire 150 ni ironania mbere na thutha wa mwanake wetagwo Cieni uria wahurirwo rithathi na ugagituika ate ahurirwo rithathi yake thutha mutwe-ini kuratuika ate obitha wa borithi uria wakorirwo agika giko giki iria yatambire muno mitambo-ini ya social media ni akorirwo akimenyeka riu kuragituika ate riu ruhonge rwa KDF ni rukoretwo rukiuga ate ruo rutirakorwo kana ni ruraregana na thinema ici ikorwo ikionanio na ugatika mirurungano ino ya June mweri 25 mwaka muthiru ni enderia kwareganagwo na uhoro wa finance bill ici cia katathini gaka gakere no Akenya ni makoretwo magitambia icunje ciayo kuria mitambo-ini yo kinyaniria no riu guku katathi gatatu ni ate ni kuri na muthemba mwero wa rumuru kana rwage ruria kuratuika ate rurahota gwitiria nginya dawa na gugatuika ate ni rwa family ya rwage ruria rutambagia malaria maria moru muno na riu guku gwitu bururi-ini gwata kuria gicua-ini orunduma na bururi turigaine wa Tanzania ugatuika ate andu ni magirwo ni gukorwo makihariria na kurwa naruo nigetha metire mirimu no tukiaria cia njuragano ori tuma katathi-ini gakeri tathikiririai muthenya wa ira ni kuragire na ndungamano kuria Transmara riria borithi marahingicania na aikari riria kuratuikire ni kuragayagwo mugunda uria ni wa eka 3,800 riu kuratuika ate andu 5 ni marahurirwo rithathi na marakua na wangi maratuika ni magurara riria kuratuikire ate mugunda ucio uria we Angata Rikoi mwena wa Transmara ate marakurwo ni macongoirana ona kuratuika ate kiria kiracungireire borithi a GSU aria maratwarete aria maragayaga mugunda uyu gutuika ate ni marathukia rithathi ni thutha wa gutharikirwo na migwi no mwararathwo mutwe ungiararathwo haha kiara-ini na riu kuragituika ate niho hararingurirwo rithathi na andu 5 marate mioyo yao. What a sad situation. 24 na 5 ni twahutirio Gachagua araugire wona macagurwo utongoria-ini ni magacokeria a Kenya mbeca ciao iria matinagio cia waki wa manyumba ni arokirire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ati gutire muingi mararumbuia maundu mao kiumbe. Gachagua araugire wona acokio ni gucoka na wona athurwo ta president ni agakorwo agicokia gitio kia mundu uria wothe ukoragwo akiheo mushara. Thirikari ni ararugama 2027 niguo ndiraiguire akiuga ira ni rari na andu maramucerire kuma kuria Laikipia matongoretio ni wari woman rep wetagwo Kate Waruguru niguo kuratuika. Thirikari ni ambiriirie tabarira ya ciringi bilioni 10 gwaka fiber optic ya fiber optic ya kilomita 100,000. Tirindaria ndeto icio ni minister wa maundu ma information communication and digital economy wetagwo William Kabogo. Cia karatathi-ini ka mugwanja itamburukitio wega Malala kweherio moja kwa moja gituro-ini kia secretary general na ke Jalango gukirirwo kana mubunge wa kuria Lang'ata gukirirwo tondu wa kuga andu akuria mwena wa Githii miarogi cia hau karatathi-ini kana niguo araugire ati athire handu agikora mbeu njithi makiaria makiuga tondu ni mekirirwo thitima ri riu matirihotaga gukorwo magithii utuku uria mathiaga matari na nguo ngima. Rugano ruria rwekirwo karatathi-ini ka mbere rwa Taifa Leo ni Raila Akunja Ngumi ena mbica yake akiariria muingi anyitite guoko gwake ta mundu ukunjite ngudino ni kuratuika ati ni akoretwo akigeria kwaria na kurunga thirikari ona thegia wake gukorwo ati ni mekiraniire ngirimiti na president wa bururi wa ihinda riri William Ruto kuroneka ta acokereirio teti wake na agatuika ati we ni akoretwo agituika ati
ate we maundu ma kuiga no nginya kugia na mapambano riria arathie na mbere na kurunga thirikari na agakwika ate we ona ni arauga oro wa magavana gutwika ate riu makorwo makinengerwo mbeca iria ikoragwo igitwika ate ni irahuthika cia gwaka mabarabara na thirikari itige miako ya mathoko no abunge mehererio CDF ni erega kwaria uguo riu ni kuragitwika ate ona atongoria aria mari mwena wake kuria kwa ODM ni makoretwo makioneka magikumithia thirikari muingi-ini thegia wake gutwika ate ni makigeire na ngirimiti cia katathi gaka ka Beno Shesheni hakuhe nawe.